Gukinyetie horoha ni tuke horo wa riri comfort Munoru Mwangi no tuna kithini wa studio kwa ule kwanyu kwa Azimio ni kurarugoririo manifesto yes na udomwe ndironire thini wa manifesto ya Azimio ni uhoro wa ati o county na kiria na kindu kimwe one county one product yeah udusho giteithia andu atia ru Muranga no tuge yo one product one county one product yo ni minimum tondu ni kwe Muranga ru na tukogerera kiria job export how ni tukire matu agriculture is very strong ni kure small quarries kweja kiria mahiga ni kure kahua of course na mashani na iria so we've got many products not just one no ruhada marutire this idea ya one product one county either as diaspora to forget one industry one factory eo nego todo industry to focus to ko packet madogo finish to je kuma kiabereja ginya mwisho so that is tuge akone ta avocados issue njua gado ge muno makeria horo wa avocados ni shirario muno theo na shikira igana na ru na ne besha jega muno no ru as diaspora todo diaspora agiwaga as a leader hema do mege muno tekete kuma voting dual citizenship etana twakorekia ni dekire devolution ya diaspora devolution ya diaspora ni kugate akoro wa Muranga we Namibia na we Muranga China kana England kana America kana Canada twajaye kwaragia as one voice na tukinye hado tuganie tuteke word for word to adopt a word ora umite and that way we have a direct market theodo impossible ugu ko export do tomaka tukona do haugatagati ka turaria na thugwa naku athugwa shino tuthomete na tukama shida irathi ni ku America we do better so to rely now we will do exactly what we need for our country what we do direct market issue utiri udumunene muno gutwara indo airport na tunado ituku wako ni Muranga kuria mari nini guga the supermarket ha na jali na mudoshio na gira ido na dware twenda twagura avocado kiria magana mana karia kanini no ru as ona tukiroraga horo wa maundu maria tura export no maka tumenye kwina mafururi maki na there turarora tuthiete ahead adu ni maraka kindu gitago rating you rated no genyita rating juru no tunine fururi so ona tukiwa tuna board ya mashani kana kahua nitoko need board ya matunda maitu ona commercial avocado tukaora standards todo hagethi maugete ma avocados cia Kenya ni 2 stars na ru ha nitoko no to hege shofio etwate thoko so we have to rore fio niketura export twigere twariega to kwena mafururi maingi muno mareka wira cio thegio hena riri gatheti yo muthe tukimuramura na Benjamin Wangari ndikani ukoretwo wakinya andu ingi marauga uhoro wa cost of living yes uturo we iguru ati thaici ona ungithukuma ciringi 500 kuria nyumba no hune na family ne rugano rewe torinto Kenya besha nyingi muno ni ciuraga na wishi ni dorete marima mothe gamaka no nyandike ifuku marima ni meki muno ni hare kiro no nyandike ifuku iyo derare Ministry Education todo ni tukoragwo na shukuru ya family kuria Githumu ni deda kona how we can tuthondeke public career junior college adu ni gomoke mathome quality etago Munoru Highland School ndiamakire muno dero ni mundu etago Dr. Gatura ni ku 8th floor ni floor eriko ajira mwana umwe public school aheago 22,500 na koroni disabled aheago 53,000 tamo dia beshesho mwekiragako aja school account dewa dia rigwate ado ni moyo ogu na ni kuresha na migatago ni ndo mafuku mede matire namo 22,000 ni kuwa kone shukuru hau haito shana giriemwe shukuru ni rona 22 million shediaga ko no de kwenda ko horo ni makate kana ni ado
nigo gukukia ni kiuria kiaga cithiaga ko ona no korwo matiui kiuria tugukinyira tukinyire ruta macio rugwaragia horo wa lazy government and lazy leaders niyo twinao twandikite na ni twamadikite so he kindu gitagwo subsidy aikone marahotire kugwithia maguta 30% iroka thi maguta nigo tutige tuhote ku survive todo fio bara yo ekoria Ukraine ni affect global market show the ginya America ni mara affect fio so subsidies ni kugatirira ekono mote besha sheho nithio tumwadikite no tumira no muthi meherie besha mweno uyu na hau mo subsidize idoria turahuthira every day tuge twina disaster ya bara na global inflation ira to affect mugate meko gas maguta maukaraga irio bathe na gas ya ina goro ukona andu mena tumeka watu nini matira ota comment na maga wikira maguta madu makawa shosha banti ni wa ego subsidize ne kweheria ke ne kuga taru ne nyonire gatheti ni mainukire ado wa parliament ni witagwo special sitting mashoke ku twethi tumadikite tumere muthie mwethe move some money akotutirarwa na fururi ungi hena besha icio cia defense mushekere murihe andu amitu magwithie mathogora mitu immediately terosho we have no hothire political will kana the will of the people. They are employees. Yes. Not to marry ogu mushoke muige uroiga garama ya utoro igoro kogwa bunga makiuganira uhoro muthi mari uhoro ucio riu mafururi magita Pakistan, Egypt ogwo na Sri Lanka nimekete wa subsidize maga subsidize idoria shiriago muno taithu ni mutu wa ngima riu shega subsidize wati guti mundu ataku afford. Okay, nigo makona matika yokihuta hau nehega riu ri woiga abunge aitu aya ni atongoria ria twathurire turorete guthura angi kana gucokia aya na ni ucerangite thino ya Ngai ukuona Kenya turabatara utongoria kana atongoria mahana atia niki tubati gukarora tugithurana tondu ni rimwe ni njiguagira andu aya tha toto ukatuhetwo igana mere soka tugathure mundu ta gireire andu magiro ni kumenya tugikia muti mundu akorogwe iki it's private akono a benefit benefit usually shekoro shishanyu anyway na riu ukona andu mena billboards ya millions na ke niki why they investing so much niko apply we just applying for a job ni wera to ne keria utongoria turenda na teku atiru nyeje maundu makwa more than nyigire kana jeti andu jie besha nigo nyigire ndeigira nani ndiduteka mwishi nigo gathuro hindiki tera andu ma rore carefully andu maguthura this time nigo ma encourage andu taithwe professionals toke turute wira professional wa ma county maito nigo fururi ukure tutekae guthie kugwetha ki tumbocrats ko makwenda marore muno haya good riure ndona president Uhuru nerega gutwira Kenya mwena kanya ga gucenjia ona ringi mugetekera mugenda mugeginya na atumia hare iguru andu mathomire turero horo wa mathakarua nawe ni woka ni urenda gite kia senator wa county ya Murang'a wada utwire horo wa utongoria wa atumia okiringithani na yake utongoria wa atumia ni moraja kuwigwa ona meshini yanyu nithwe turanyitira bururi uyu atumia ni moyo guo uria twishiragia ona korwo ni budget oi utire mundu ngi komatarete irio ta mushini witu nitukurora uria besha shirahuthika ona kundu kome tuge tutikuhuthira that now na mundu tamasho riu nituheto chance todo nitugeretie miaka kuma twana independence utire twahota guthura atumia fiu ginya twekira katiba muthure atumia kana gender balance na political parties now marero mekeatia mekere atumia marakia shirocora ikioja ru haria tukinyete ni ithuwe andu a Kenya kana inyu atumia murerorera
tuhuthere voting ballot shito kunyita that constitution, we get it right. Yes. We get our 2/3 gender through the voting. Good. He mundu murata waku rajira gugeithia tago Dr. Juliet Kimemia. Okay. Rajira geithia Comfort ni my personal friend na twi hamwe nake kiama-ini gia KANU. Yes. Na twarie mawega tutige kwaria mauru tondu gukiro na mawega mari kundu kou. Riu we ucio ngena kane mundu rauga Kamau geithia ka manifesto na blueprints iria cirutagwo ni ateti na thirikari cithiragira hau wona maigira unaona maundu maya watwirira mari thiini wa manifesto yaku waigera ati ni mariganira makuriganira niki matikuriganira ni andu rumaje kugeria andu new niteguo andu marerutira mugatiga wira waku ukakuruta wira uyu ungi uka apply ukera andu niguo gwika ndaigira I'll do the work. Yes. Ni undu ungi uri kuraigwa terete andu aya ungenda kumera ni ngenda kwira andu aitu wa Mount Kenya ko ni marajigwa haria mari marakwigwa muno ugo mwatinda mukigwa ati ona Azimio makonido 20% share Mount Kenya vote 20% ni kuga twagio ni kurora ruhuho ruru haria rurorete na ni turona ta Azimio no egushinda tweyurie as Mount Kenya 10 regions ka tukwenda gutigo out of government ninyonete mundu ta Kalonzo tukamuthekerera ati he can't make up his mind araroire icio ministry thano iria cia hinya fiu tourism ni hitukite agriculture health foreign affairs na lete ginya 5 kilometer ithwe twiha as Mount Kenya twiha na onasho meme no shogi gikuyu gitu Kenya kwanza ni mumonaga na tonaga weta na Mudavadi ni omekiro metha go sign maundu macio no ara negotiate anene tomeko tokwenda tushoke dudu tweshirie tumenye rututie na president tutigiwa twaheo deputy twiganire tweshirie horo wa mabeshara maitu na tugutura the next 10 years twadike on paper tweke MOU ithwe to get to 7.5 million votes nitukwenda tuheo iteishi ishi na ishi thegio yes he mundu wakwa nyu wako githia njira geithia munoru ni my neighbor ona turoranagia atiriri kaeko kathireko nuracokire iratathine riri aria gwikia kura ri tukagukora oguo mundu cio mahaugire getago ni speaker wa Mashweri kana Kaafro manyoya ru kwa ballot di number 3 dina Kaafro gakwa di number 3 hau no mihorie hau maretwa ni Comfort Waitherero Mwangi number 3 on the ballot good he mundu ajira atiriri he ndi ari athie ruraya agetio 500,000 no amwitirie ni mundu wa mutwaraga riu niko tukona guo ni twana kono yes ru abogeda guthi ruraya ni kuri embassies guku ni kuri education of education akora thi guthoma kwa business in these embassies ici ciothe ona cia Germany cia America use the information kuma hau use the information ni kuigwa uiganire ukimahe contact cia kuria mage gukinyira yes ni tondu wa uhoro cio wa mawira Canada na America ni kuigwa uiganire ukimahe no nyiganire no data mamenyo no tondu jwethe na wa mawira ni very high right now tekuwa wahurira thimu ni gutwara ruciu but I can have a website and I'm going to create it more iyo kwaja ya Muranga ogua ya Muranga hena there is forums for each of the wards aduru wa Muranga ni godiraiga no ado Kenya tate wahurira thimu ni gutwara America I need this office as a senator ni gukahota guthi ku negotiate oda wenda kwigira guku ni gwihota kwigira maofici macio na kwaria na andu acio tondu mundu thuretwo ni andu you have more respect I will not be like that agent rather andu 10 ru twaruta wira at a high level we budget for it
na andũ makome qualified akorwo nacio matumĩte njohi mũno mabe matige mathondeke conduct makorwo na hope no tũrendia andũ amwe nĩ marĩkirie tene matinyuaga nĩ ũndũ wa kwenda nĩ kwaga ũndũ ũngĩ rĩu mamenye hena hope iroka maje gwĩthondeka meciria gũtiga maũndũ ta macio rĩu ona mahũĩra thimũ no kũma-refer to what is needed. The step is we have to export it as a country or as a county at a higher level, government to government. Na nikio ndirauga haria tukinyete in this world ona ko ni guku Kenya. Mũndũ ndagiuga atĩ niwe mũtongoria tondu atũraga na inyuĩ tũra-inĩ. Atĩ rĩu akamenya mathĩna manyu mwikarĩte kũu. Mũtongoria nĩ mũndũ ũthiĩte na nja agoka akamũrĩka akamwĩra haha nĩ tũkũgera twĩ kĩrima. Wa mũico rĩ nĩ kugĩte ũhoro wa wage bill ndakũra nĩtũkũmĩaria tũkĩrĩkĩrĩria tondũ wage bill nayo igũrũ gũkĩra mbeca cia development nĩ twĩna andũ mokire county mandĩkirwo tari hau ndagĩka ĩmwe tũrĩkie nĩ kũrĩkia tũra. Okay, wage bill ũhoro ũcio ndũngiuma na mũndũ ũmwe. Uhoro ũcio ũngiuma na ithuĩ andũ a counties, all the counties in the country. Mokoro na I'm proposing a leadership forum within the county yakora maũndũ ta macio. Tũthiĩ office by office. Tondũ nĩ mawĩra marĩkũ marutagwo. Nĩ marĩkũ makwenda okorwo nĩ gũthiĩ gwetha horo wa cukuru Tuesdays and Wednesdays. Rĩu andũ na tũceke nĩ amararĩho. Marĩho nĩ kĩna no korwo nĩ makwĩrwo na matirĩho na me Nairobi. We need to find out tondũ 70% ya mbeca ciroka Murang'a atĩ ciathi mĩcara. Na nĩ gũthiĩ sub county na njĩra mũndũ ũcio ndarĩ kwago command. Ũgakĩrigwo how does that work? To andũ a biacara na ithuĩ as a business people ndugiwa ati mbeca ciaku 70% ni ciagute oro ugu. Thengio muno tukwendithĩrie ũhotani na ndero ngũgeithia nĩ Bishop David Thagana wa kanitha wa Goa na arĩ na igongona mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ anjĩra no ende ũgathiĩ nĩgetha mũpatine ũhoro-inĩ wĩgiĩ service to the community. Thank you. Ndũkiuge ũhoro. Okay, ndimaugerio. Okay. No ũgũka rĩngĩ. Ndĩrĩũkaga na twarie maũndũ macio nĩguo tuone ũrĩa tũngĩ push thirikari. Na nĩ ndona nĩ ũgũkenia ndĩri twaihũra mũno ũhoro ũcio artificial intelligence. Atĩ rĩu wĩra barafu yaku ĩkona iria nĩ nuthu ĩonde nduka-inĩ na indo iria cio ukwenda kugura barafu yaku ni yaheana kiria na yo duka ibange indo icio na icireho ni ngari itari na dereba itari na dereba rĩu admire macio mothe the matiora hau niho turorete thank you muno. All right, asante sana. Asante sana. Kana hena ũndũ ũngĩkũmera noguo ndamera mecirie macoke dundu tuhũthĩre that 7.5 million wega maũndũ maya mangĩ twambe tũriganĩrwo tũhinge rithoguo tumenye rore na mbere na twandĩke MOU tegũkirora ũguo. Thengio mũno rĩu wa Mwangi. Thank you. Ekendere tũmĩkinya hau nĩgetha twari ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na mũno mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra ciana na nderetio tũgũtwarithia na ndagĩtarĩ Joan Rũgũrũ wa Kimani thutha hihi wa gũcanjamũka na rwĩmbo rũmwe ndagĩka igĩrĩ ndachiria DJ witũ mũthĩ nĩ Triza dikane oyo gogoyo bypass aya nĩ uyo nawe nĩ horo wa bypass na gogoyo yaku na wekero muchere wekora wekerea etago low end hotel lodgings. You're a hero out there netokoi legi na noto duite mashwiri legi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia.
unataka nikuoneshe?